Ĩyo ya Gĩcoco, ĩgerere Habai, Kĩrigiti, ĩthiũrũrũke ũguo ĩgere kũrĩa Edenville, yambate Kanunga, ĩcokere o Ndumberi, ĩingĩrio o hau kĩharo-inĩ kĩu. O ĩgerere Edenville nĩ ĩkũingĩrĩra ha Kiambu town? Ndĩgũgĩthiĩ yaumĩra harĩa harĩa twetaga kanitha ga athũngũ rĩ. Ĩrorete yumĩre rũĩ. Ĩhuana ta ĩgũcoka Nairobi. Yakinya harĩa obici cia CDF rĩ, harĩa hang'ethe mwena ũyũ, one ĩingĩre rĩu tegũthiĩ Edenville, yumĩrĩre Ngegũ. Ngegũ. Yambate Kanunga. Yambate Kanunga. Ĩikũrũke na njĩra ya Kĩratina, yumĩrĩre Ndumberi. Nĩ ndona route ĩyo. Thengiũ mũno wakati ma gũkũnyita ũgeni. Na nĩ ndĩrona ta ũngĩrĩkia. Ndiĩkĩte ndirekĩte practice, no nĩ ngoka. Ndumberi rĩ, nĩho ngeragĩra ngĩthiĩ gwitũ Ikino. Ah, karibu sana. Thank you. Nĩ wega mũno, mahinda mega kĩharo ngũmũtiga mwena Kamau wa Kang'ethe. Asante sana. Asante. Uga. Thengio Njoroge wa Gĩthĩnji kwao nĩ Ikinũ, Gĩthũngũri, Kiambu County. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri, wĩ karibu sana ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Tũingĩraga matũra matiganĩte na kũndũ gũtiganĩte, tũgagũcarĩria atongoria na tũgagũcarĩria andũ marĩ na uge, andũ mangiuga ũndũ wĩiguĩke, nĩgetha tũkaranĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno o rũcinĩ o rũcinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ, ndĩrenda tũingĩre nginya mũciĩ wa Kiambu, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria na ũteti. Twĩna mũmbunge wĩ ngumo, nĩ wega njuge ũguo, nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutire wa kũrehe bill ĩrĩa aingĩ aitũ arĩa tuoyaga marũni tũrarĩra. Nĩ Mheshimiwa Jude Jomo, nĩwe mũmbunge wa Kiambu, na akĩrĩ gũkũ twaranĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria. Mheshimiwa, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno na thengiũ nĩ kũkaribisha gũkũ. Warutire wĩra mwega. Thengiũ. Kũrĩa guothe thiaga nĩ njĩragwo wĩra ũcio warutire, ndakuona ngwĩre thengiũ, tondũ warĩ wĩra mwega. Ũratuĩka wa gũkũria bũrũri witũ. Nĩguo, na mũndũ eka wega rĩ, nĩerwo nĩ eka wega. Nĩma. Na ũrĩa weka ũru rĩ, nĩerwo nĩ eka ũru, arũngwo. Kiambu kwerwo atĩa? Kiambu gũtirĩ na ũru. Kiambu thayũ nĩ mũingĩ na nĩ kũrathiĩ na mbere o wega na nĩ tũraigua tũkenete. Twĩna maũndũ twĩna mo na nĩmo tũrakĩharĩria. O ta ũguo igua ndagweta hau kabere, twĩna mathako rũciũ na nĩ kwĩharĩria tũreharĩria nĩgetha tũgakorwo na mathako megũkenia andũ othe na megũtũkenia ona ithuĩ enyewe ta aikari a Kiambu. Kabisa. Nĩ tũgũka harĩ ndeto ĩyo. Nĩ ndĩramenya nĩ mũnyitanĩire na Inooro FM. Nĩma. Na Inooro FM na Inooro TV tũkĩrĩ nĩ hamwe. Mwetainwo. Nĩguo. Reke twambe tũke o ũteti kidogo, na mũno mũno wa kĩama kĩanyu kĩa Jubilee. Nĩ tuona mohoro-inĩ maitũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? O ta ũrĩa ũĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩranyitithanirie ciama nyingĩ irarĩ nini. Tũrauga tũtikwenda ũhoro ũcio wa gĩtheri gĩa kĩama, atĩ kĩrũ kĩna twama tũnini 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 tũgoka tũgatuĩka atĩ nĩ twagĩa na kaũndũ tũreka hamwe. Tũrauga ithuĩ tũkwenda kĩama kĩmwe kĩna hinya, kĩama kĩrĩa kĩracokanĩrĩria bũrũri hamwe, kĩama kĩrĩa gĩtareciria atĩ we wĩ wa kabira ĩno kana wĩ wa kabira ĩrĩa, kana we nĩ mũirũ kana we nĩ mwerũ, kĩama kĩrĩa kĩratwĩciria ithuothe twĩ ta a Kenya, tũnyitane twake bũrũri twĩ hamwe. Na kĩama kĩu nĩ tũrarĩkirie tũgũthondeka, na tũramenya atongoria a kĩama kĩu nĩ Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa Samuel Ruto, Deputy President. Acio nĩo matongoretie meta kĩama. No kumanagia na hau rĩ, nĩ tũkwenda kũihũria mathenya marĩa mangĩ ma ciama kũrĩa marĩ. Na rĩu hĩndĩ gĩkĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ gũtuĩka atĩ o county o county nĩ kwenda kũgĩa na officials arĩa magĩrĩire. Na rĩu nĩgetha kũgĩa na officials acio rĩ, we are a democratic nation, na kĩama gitũ nakĩo no democratic, no mũhaka gĩthurane nĩgetha tũmenye nĩa mekũgĩa na kĩ. Mekũikarĩra itĩ icio. Megũikarĩra itĩ icio. Na ithurano nĩ tofauti, tondũ gĩthurano gitũ thĩinĩ wa kĩama tũtireka gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo kĩa andũ othe, tũreka gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo kĩa electoral college. Kwĩna andũ arĩa maappointĩtwo nĩo megũthiĩ gũthurana on behalf of andũ arĩa angĩ. Na thĩinĩ wa ithurano ici cia county, kĩama nĩ kĩrokire na formula ĩrĩa ĩkũhota gũtũhe atongoria mambe manyitĩrĩre obici ĩyo, tondũ ta ũrĩa ũĩ mwaka ũyũ tũrorete nĩ mwaka wa gĩthurano. Tũkwenda tũgĩthiĩ gũthurana tũkorwo twĩna interim officials, nĩgetha wona twarĩkia gũthurana, nakĩo kĩama gĩthiĩ kĩgĩe what is called popular vote. Wananchi magathurana makauga tukwenda ng'ani atuĩke chairman, tukwenda ng'ani atuĩke secretary. No rĩu tũngĩambĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũhota gũtũgayania na gũtũ divide ta kĩama. Rĩu tũkwenda twambe tũhũthĩre electoral college ĩtũhe andũ arĩa megũtũtongoria. Na thĩinĩ wa kĩama nĩ kĩraugire kĩragayania andũ category ithatũ. Kĩragayania the sitting members of parliament manyitane na senator na governor. Ĩyo nĩyo electoral college ya mbere. Electoral college ya kerĩ nĩ MCAs, the sitting MCAs, kana nĩ gũthurwo mathurĩtwo kana gũtuĩka nominated, acio nao nĩ electoral college ya kerĩ. Electoral college ya gatatũ nĩ mũndũ wothe ũrĩhĩte thĩinĩ wa kĩama akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda kũrũgama MCA, niĩ nĩ ngwenda kũrũgama MP, niĩ nĩ ngwenda kũrũgama governor, na agathiĩ gwĩ kĩama ageka atĩa? Akandĩkithia. Akeyandĩkithia. Nĩyo aspirants. Nĩyo aspirant. Akeyandĩkithia atĩ nĩ arĩha fee, atĩ nĩ areka atĩa? Nĩ akarũgama na nĩ kĩama akarũgama, kĩu. Showing a commitment. Yes. Nĩ tondũ ona ithuĩ members of parliament rĩ, nĩ ithuĩ tũtũire tũrĩhaga o mweri o mweri, he mbeca iria tũrĩhaga nĩgetha kĩama gĩkorwo kĩna mĩri. MCAs he mbeca iria marĩhaga o mweri o mweri nĩgetha matuĩke mena kĩama kĩgĩe na mĩri. Koguo ona ũyũ ũrenda kũrũgama rĩ, no mũhaka aheane commitment, ona niĩ to kuga arauga ĩ tondũ wagĩtũra ugaga nĩ ngarũgama, nĩ ngarũgama, na ndarĩ hĩndĩ akarũgama. Na ndarĩ igĩrĩra kĩndũ. Wa kerĩ rĩ, gathũkia no goke gakenda gũthũkia kĩama, kaingĩre kauge ona nĩ ndĩ wa Jubilee. No nĩ tũramenya atĩ nĩ ĩtagwo nĩ ndũ wĩkĩraga rũa rwa ng'ondu. Nĩ ngarĩ. Ngari ĩkĩrĩte rũa rwa ng'ondu. Koguo rĩ, tukenda atĩrĩ, mũndũ nĩ aige mbeca ciake. Nĩgetha onekane. You put your money where your mouth is. Yes. Rĩu rĩ, ikundi ici ithatũ wagweta rĩ, wauga mũmbunge, governor, senators nĩ gĩkundi nĩ kĩmwe. College ĩmwe. Aya, MCAs nominated na gũthurwo nĩ gĩkundi kĩngĩ. Gĩa gatatũ nĩ nĩ aspirants. Aspirants. Magacoka magathura atĩa andũ a 19? Andũ a 19 rĩ, makagayanio group ithatũ. Atandatũ magathurwo nĩ sitting members of parliament, atandatũ magathurwo nĩ sitting MCAs, atandatũ magathurwo nĩ aspirants. Acio mahinga 18. 19 nĩ gĩtĩ kĩrĩa special kĩa minority group. Kĩndũ kĩu gĩtigĩtwo Andũ marĩ na mawathe. Noguo nĩguo kũrathire. Koguo rĩ, ithuĩ twĩ ta andũ a Kiambu rĩ, nĩ tũrahotire gũikara thĩ as members of parliament, tũrarora atĩrĩ, twĩna itĩ ithathatũ. Itĩ ici ithathatũ rĩ, tũgũcihũria atĩa? Na nĩgetha kweheria ngũĩ rĩ, tũreka maũndũ mega, tũrathondeka, tũrademarcate county itũ, tũkanyitithania, tondũ thĩinĩ wa county ya Kiambu ĩna constituencies kana iria metaga sub county 12, tũkanyitithania igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ. Igĩrĩ ikaruta mũndũ ũmwe. Igĩrĩ ikaruta mũndũ ũmwe, igĩrĩ ikaruta mũndũ ũmwe, igĩrĩ ikaruta mũndũ ũmwe. Rĩu kĩrĩa tũragĩkaga nĩ kũrora atĩrĩrĩ, tondũ arĩa mambire gũikara thĩ nĩ aspirants na magĩthura andũ ao rĩ, ta rĩu niĩ gwakwa kũranyitithanĩtio Kiambu na Kiambaa. Rĩrĩa ithuĩ ta members of parliament tũraikarire thĩ rĩ, twarorire atĩrĩrĩ, arĩa aspirants rĩ, mũndũ ũrĩa mathurire rĩ, aumire kũ? Aumire Kiambaa. Ũguo twakiuga na ithuĩ twĩ ta members of parliament rĩ, tũgũthura mũndũ kuma Kiambu nigetha tuka make sure every constituency nĩ yagĩa na kĩ? Na mũndũ. Nĩ yagĩa na mũndũ. Na nĩkĩo ronire Kiambu gũtirarĩ na ngucanĩrio. Nĩ ndona haha tuonania mohoro. Muonania mohoro. Wa mbere muonania andũ makuga ĩ nĩ mekwenda kũingĩra kĩ kĩ, tondũ kwĩna andũ matendaga kũ appreciate hihi mawatho marĩa macetwo. Mbica ĩyo ĩmwe yonanio haha nĩ harĩa gate-inĩ, mũndũ ũroka atarĩ na maratathi akauga nĩ ekwenda kũingĩra. Na ti wa kĩama. Agakĩrwo nĩ security atĩrĩ, gũkũ kũraingĩra mũndũ ũrĩhĩte kĩ? Kĩama. Ũrĩhĩte kĩama. Akauga ĩhĩ, ta rora ngoro yakwa ĩhuana Jubilee, ndi ona itarĩhĩte ona itarĩkĩte atĩa, wakĩenda gwĩka atĩa? Ĩrĩ. No nĩ gĩthurano kĩraĩ na thayũ, nĩ gĩthurano kĩraĩ na wega. In fact, within 30 minutes MPs nĩ marasubmitĩte marĩtwa mao na makaendozwo, MCAs nĩ marasubmitĩte marĩtwa mao na makaendozwo. Gathĩna karĩa kaũkĩte ga MCA nĩ atĩrĩrĩ, he kawatho matarathomete atĩ mũndũ wothe ũikarĩire gĩtĩ, kana nĩ nominated kana nĩ elected, ndangĩthurwo. O ta ũrĩa niĩ niĩ tarĩ ndĩ mũthure rĩ, ndingĩhota gũthiĩ nduĩke atĩ ndatuĩka official wa Jubilee. Constitution ya Jubilee nĩ ĩregete Ĩregete mũndũ wothe mũthure ndarathura. Mũndũ wothe mũthure ndangĩikarĩra gĩtĩ. No nĩ mũra- No he andũ MCAs marariganĩirwo atĩ mũndũ nominated onake nĩaikarĩire kĩ? Gĩtĩ. Nĩaikarĩire gĩtĩ. Koguo nĩ maraheanĩte members erĩ nominated. No rĩu inyuĩ athure rĩ, inyuĩ mũikarĩire gĩtĩ, no mũ influence nĩ amegũthurwo. Ta rĩu agĩta Mheshimiwa Jude Jomo, no ũhote gũkorwo ũkiuga thĩinĩ wa Kiambu yaku rĩ, no ũkũingĩra harĩa githĩ? Of course nĩ kũ influence, tondũ wa rĩrĩ, Mũndũ waku. nĩ hetwo opportunity andũ aya atandatũ rĩ. Nĩ hetwo opportunity ya gwĩka atĩa? Ya gũthura. Ya gũthura. Ndĩ mũthurani o ta ũrĩa werĩ wathiĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, wĩna influence ya kuga nũ ũgatuĩka MP waku. Na ndĩrakũrora ũguo, ndũrĩ ũkauga tarĩ niĩ ndakũrora. Wĩna influence ya gũthura uge nũ ũgeka atĩa, ũgatuĩka member of parliament. Ona niĩ nĩ hetwo vote ya gũthura nũ ũgũtuĩka official. So I have an ndĩna influence. Nĩguo. Atĩrĩ, Mheshimiwa Jude, mawatho maya rĩ wagweta rĩ, nĩ inyuĩ mũrethondekeire kũrĩa kaunti-inĩ kana maraumire headquarter? Mawatho maya rĩ, wa mbere matongoretio nĩ constitution ya kĩama, tondũ waigua ũrĩa kĩama kiugĩte. Kĩama kiugĩte atĩ mũndũ wothe ũikarĩire gĩtĩ ndangĩthurwo. In fact, aya tũrathurire nao matingĩikarĩra gĩtĩ kĩngĩ. Ona mangĩenda rĩu ũmũthĩ mũndũ athiĩ atĩ yandĩkithie atuĩke atĩ nĩakarũgama gĩtĩ kĩa MP kana gĩa senator, ndangĩtĩkĩrio tondũ kĩama nĩ kĩregete ũguo. So ici nĩ regulations ithondeketwo kuma head office nĩgetha irehe normalcy. Ndiũ ingĩhũthĩra kiugo gĩa Gĩkũyũ, itũme kũgĩe na standard ya gĩthurano, tondũ ũngĩtuĩka atĩ twarekereria gũthuranwo na thayũ. Andũ a Nyĩrĩ mathiĩ mauge ũũ, andũ a Embu mauge ũũ, a Kĩambu mauge ũũ rĩ, nĩ kũrĩgĩa na kĩ na fracas. Icio nĩcio regulations iria kĩama kĩrutĩte gĩa gũthurane. Na wacirora rĩ, niĩ ngona i regulations njega tondũ nĩ ira make sure atĩ andũ arĩa othe involved na maũndũ ma siasa rĩ, nĩ matuĩka involved. Mũndũ ũrenda kũrũgama rĩ, ndekũigua ta mawatho marathondekwo nĩ andũ arĩa me gĩtĩ-inĩ, magĩthondeke mawatho marĩa mekũbĩba andũ arĩa mekĩte atĩa, maikarĩire gĩtĩ. Maũndũ mau magaĩtwo maita matatũ. Na kũringana na ũrĩa watarĩria rĩ, niĩ ndirona gĩtũmi gĩa gũkorwo kwĩna ngũĩ, tondũ ndona ta mwahutia hakuhĩ o itũra o itũra. No rĩrĩ, tume nja wa Kiambu hanini, Nyĩrĩ marauga megũthurana kĩnyĩrĩ. Nĩ ndona mũndũ ũmwe, mwario ũmwe kuma kũrĩa Nyĩrĩ, akiuga headquarter nĩ itũtigithie, nĩ mareke tũthurane kĩ mawatho maitũ. Ũguo nĩ wega? Ũguo ti wega, tondũ ndũngĩkarora kwaya ĩkĩina rĩ, nĩ ĩkoragwo na kwaya master. Tondũ ĩkĩra kwaya master rĩ, ũyũ nĩ ekũrũga mbere ya ndarama, ũyũ arũge mbere ya ikinya, no mũhaka gĩa mũndũ harĩa mbere ũrĩa ũkuga gũka atĩa, gũgũthiĩ atĩa. No ũguo nĩguo headquarter ĩreka, ĩgaset standard ĩrĩa gwĩka atĩa, ĩkũbuatwo. Ĩkũrũmĩrĩrwo. Tondũ rĩu ingĩtuĩka niĩ niĩ ngũset rĩ, ngũset standard iria ndĩrona nĩ ikũndeithia, standard iria ikũ make sure atĩ nĩndekĩra mũndũ wakwa, iria ikũrehe wega mwena wakwa. No kĩama gĩthondekete rĩ, kĩrathondeka gĩkĩmenya atĩ kĩrenda kũreherwo andũ arĩa megwĩka atĩa, mekũruta wĩra. Na ithuĩ Kĩambu nĩ tũrathuranire wega mũno na tũra andũ acio othe tũramaihũria othe. Othe, Ngucanĩrio ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ acio ndĩrakwĩra erĩ mararĩ nominated, na rĩrĩa andũ maratarĩirio nĩ maraererio, tondũ marathomeirwo watho, marerwo section na ya constitution itũ yugĩte ũna na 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 na. Mũndũ ũmwe tu nĩwe ũrarehete ngucanĩrio, andũ a Juja na Thĩka matiraiguithanĩtie wega. No mekũhe gĩtĩ. Ĩĩ, no mekũhe gĩtĩ. Mũrerwo angĩkorwo mũtiraiguithanĩtie wega rĩ, na ũhoro ũcio wokire tondũ wa rĩrĩ, hena andũ amwe matarĩhĩte membership ya kĩama mũthenya ũrĩa aspirants maikarire thĩ gũthiĩ gũthurana. Koguo nĩ maraiguaga ta matigĩtwo nja tondũ matiarĩ ho. Marerirwo atĩrĩrĩ, umai harĩa nja ĩ, mũthiĩ mwagree, mũcoke mũtũrehere kĩ, mũtũrehere mũndũ. Rĩtwa Na rĩa mũndũ. Ĩĩ, rĩtwa rĩa mũndũ. Na tũthurĩte andũ 18 rĩ, out of 19 rĩ, tũtingĩiga mũingĩ hall mũthenya mũgima atĩ meterere meke atĩa. Koguo marathire harĩa maiguithanie, wona maiguithanie matware rĩtwa mararehe gwĩ rĩtwa. secretary general. Andũ aingĩ, mheshimiwa rĩ, Koguo rĩ, he handũ ndaigua hagwetwo news-inĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ mũcemanio ũrarĩkirio na ihenya. Gũtirarĩ na ihenya, nĩ gũthira ũrathirire, tondũ mũndũ mwena ũyũ ũratigarĩte ndangĩgĩtũtindia hau twetereire. Mũthenya Na within one hour nĩ marathirira, maraiguithania na maratwarĩra secretary na general. Ũhoro ũrathira. Ĩĩ, na ũhoro ũrathira. Andũ aingĩ, mheshimiwa, Ona ndiĩ ndona gĩthurano kĩngĩ gĩthuranĩtwo na thayũ ũguo. Andũ aingĩ maretereire rĩrĩ, ngahĩha gatagatĩ-inĩ ka gavana na arĩa maracaria gĩtĩ kĩa gavana, no gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũronekanire. Nĩ ndona gavana aingĩra wega, nĩ ndona arĩa maracaria gĩtĩ gĩake maingĩra wega, na nĩ kũrarĩ na thayũ ũcio nĩ woneka, o tiga andũ acio wauga maranegenaga marĩ kũrĩa makũmbĩ-inĩ, na gũtikĩagaga andũ a mũthemba ũcio. Arĩa Nĩguo ndĩrathiĩ ngauga atĩ gĩthurano gĩa Kiambu kĩrarĩ gĩthurano kĩna thayũ, gĩthurano kĩega na gĩthurano kĩna heshima. No andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ maririkane ũndũ ũmwe, atĩ andũ rĩrĩa marathiĩ gũthurana ti ta mwarimũ akĩingĩra kĩrathi atĩ aramwĩra sit down, mũgaikara thĩ inyuothe, tondũ haha twĩna andũ a kuma backgrounds itiganĩte. Itiganĩte. Angĩ mahiũhagĩrwo nĩ kĩongo ona hatarĩ gĩtũmi, angĩ mekwenda kwanja mekuona kamera ya TV, nĩ ekwenda kũrũgarũga mũno nĩgetha hwainĩ arĩthiĩ one eyone gwake ĩ angĩkĩonanio hwainĩ. Koguo na nĩ inyuĩ mũkĩona inyuĩ mwĩ ta andũ a media mũngĩgĩriboti thayũ, muonaga ta mũkũmboeka, na nĩ mũkwenda mũmenye kaũndũ kau atĩ ona thayũ nĩ wendagio. Aya, horera, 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 mheshimiwa, horera. Andũ aya 19 marĩrĩhagwo nũ? Kana Wĩra ũyũ nĩ wĩra wa kwĩrutĩra? Wĩra ũyũ wa kĩama rĩ, ti wĩra wa mũcara. Oh. Nĩ voluntary, nĩ wĩra tondũ andũ acio mathurĩtwo Ũrakĩrũĩrwo ũrakĩgucanĩrio nĩ andũ nĩ mendete mbeca na mekwenda kĩama. Na nĩo megũtongoria maũndũ marĩa kĩama kĩrĩhotaga gwĩka atĩa, kĩrĩhotaga gwĩka. Wĩra gũtirĩ mũndũ ũthũire wĩra, nĩkĩo kwĩna ngucanĩrio, nĩkĩo kwĩna ngucanĩrio, tondũ akorwo nĩ gĩtĩ gĩkĩ na kĩrerwo nĩ andũ atatũ, o mũndũ nĩ egũka na style ciake cia kuonania nĩwe ũdeservĩte gĩtĩ kĩu gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo itĩ ici nĩ nyingĩ. Kwĩna gĩtĩ gĩa chairman na deputy ake atatũ, hena wa strategy, hena wa operations, hena strategy, operations na gĩtĩ kĩngĩ ndiririkana kĩretwo atĩa. Chairman, kwĩna organizing secretary na deputy ake atatũ, hena secretary general na deputy ake atatũ, hena treasurer na deputy ake atatũ, na hena mũtongoria wa women's league, na hena mũtongoria wa youth league, na hena mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa mena mawathe. Anyway, na njĩra nguhĩ, kĩama gĩkĩ korwo no gĩkinyanĩrie maũndũ marĩa mũratarĩria rĩ, nĩ kĩronania nĩ kĩama Gĩkĩ kĩama nĩ kĩbange. Nĩ kĩama kĩna kũrĩa Nĩ kĩrorete. Kĩama kĩna kĩbange, kĩna kĩbange wega mũno na gĩgũthiĩ kũraihu na gĩtirauma wathani-inĩ na ihenya, aca. Aregi. Aca, na gũtirĩ mũndũ ũrainainia kĩama gĩkĩ, ona moka makĩĩtaga NASA, makĩĩtaga atĩa, gũtirĩ kũndũ marathiĩ, tondũ kĩama gĩkĩ gĩtongoretio nĩ mĩbango, kĩama gĩkĩ gĩtongoretio nĩ ũthii wa na mbere, kĩama gĩkĩ gĩtongoretio nĩ gũcokanĩrĩria bũrũri twĩ kĩndũ kĩmwe. Aya, tambe rũgamĩre hau mheshimiwa kidogo. Mũthenya ira ndĩrekaga mathabu twĩna mũndũ ũngĩ handũ kũrĩa twĩ Kiambu anyway. Tũrona Kiambu yothe rĩ, andũ arĩa mathuragwo nĩ Wanjikũ wa Kiambu rĩ, nĩ andũ 75, ambunge, senator, governor, MCAs, nĩ andũ 75 tũtekĩrĩte akũnominate. Tũraona kwĩna kĩndũ hakuhĩ andũ 800 maracaria itĩ ici 75. Inegene rĩrĩ twanjia kuona ũmũthĩ ũyũ rĩthurano cia interim officials a kĩama kĩa Jubilee, nĩ nguona ta rĩgathiĩ gũthũkia nominations tũkĩamũrania andũ aya 800 thĩinĩ wa Kiambu, tũgĩe na andũ 75. Nĩ gũgaikarĩka? Gũgaikarĩka wega mũno. Tarĩu gwaku rĩngĩ wĩna andũ 10. Na He na nĩ magathurwo wa mbere rĩ. He kũngĩ MCA kwĩna andũ 40. Ĩni. Eh? Ĩni, na rĩu rĩ, so long as nĩ gwĩkĩrwo taratibu iria ciagĩrĩirwo nĩ kũbuatwo rĩ, tituĩke to gũtũigua mũthuri hakiuga atĩ o mekwenda mathondeke ũrĩa mekwenda gwĩka kwao marathondeka. Kaĩ ũngĩgĩtunga kĩgerio na ũtuĩke we nowe ũreka kĩgerio? No mũhaka mũtungi Kenya National Examination Council ya gĩthurano na nĩyo IEBC ĩtuĩke nĩyo ĩgũceta kĩ, ĩgũceta mawatho marĩa mekũrũmĩrĩrwo. Koguo rĩ, na nĩ twĩrĩtwo nĩ president witũ na tũkerwo nĩ deputy atĩ gĩthurano gitũ kana nomination itũ ya Jubilee ĩgatongorio nĩ IEBC. Koguo rĩ, ndikuona bata wa ngũĩ, tondũ mũndũ akaihũria fomu iria agĩrĩire, anyitithanie maratathi marĩa mothe magĩrĩirwo, athiĩ anengerwo nyamũ ya gwĩtĩkĩra aingĩre thĩinĩ wa gĩthurano na ĩkĩrwo thĩinĩ wa ballot paper. Ithuĩ tũrani tũgakĩara tũthure nũ gwĩka atĩa. Andũ aya 40 rĩ marenda gũthurwo rĩ, othe maingĩre ballot paper-inĩ, we na Wanjikũ nĩ inyuĩ mũkauga nũ gwĩka atĩa. No tũgũthura. No kũruta no Rĩu rĩ, kũruta ũcio. President ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ arauga mũndũ ũrĩa ũkagwa nominations ndakore kĩama, ndagakue ngoro, nĩ agacarĩrio wĩra thĩinĩ wa thirikari. Kaĩ thirikari nĩ kwĩ mawĩra maingĩ atĩ angĩkorwo tuge bũrũri wothe nĩ gwakorwo na aspirants makiri na makiri magĩcaria tigiti wa Jubilee, magwa gwatuĩka atĩ nĩ magacarĩrio wĩra thĩinĩ wa thirikari? Rĩu kengiuga atĩrĩrĩ, hingo ciothe rĩrathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, no mũhaka ũthiĩ wĩna ngoro igĩrĩ. Ngoro ya mbere nĩ atĩ nĩ ũkahĩtũka mbere, ngoro ya kerĩ nĩ atĩ no ũgwe, na ona wagwa rĩ, ũrĩ o wa kĩama, wagwa rĩ, ũrĩ o wa Kenya. Ndũrĩ kũndũ ũgwĩka atĩa. Ũgũthiĩ. Ũgũthiĩ na thirikari nĩho rauga atĩrĩrĩ, onakorwo ndĩgũkwandĩka mawĩra ndikwandĩka mawĩra maya mothe ma andũ aya angĩ rĩ, kwĩna positions nyingĩ cia kĩama, kwĩna maũndũ maingĩ ma gwĩkwo, bodi cia macukuru, nĩ ũkũ-appointwo handũ, tondũ andũ aya othe wonaga meyumĩrĩtie rĩ, andũ aya meyumĩragia tondũ mũndũ ena spirit ĩyo ya ũtongoria, mũndũ ũcio na kĩheo kĩu ahetwo nĩ Ngai gĩa gũtongoria, na nĩkĩo ararehe thĩinĩ wa andũ kuga atĩrĩrĩ, niĩ no hote gwĩka ũna nona nona, na ndĩrakwĩra ũngĩhingĩra Ũhoti ũcio ũkunĩkĩre mũndũ ũcio aiguaga akĩhĩahĩa nĩarenda gwĩka atĩa, gwĩka kaũndũ. Koguo thirikari nayo ĩna opportunities nyingĩ. Angĩkorwo ĩna mũnanda ũrenda gũtongorio harĩa rĩ, no ũheo opportunity ya gũthiĩ gwĩka atĩa, gũtongoria mũnanda ũcio. Angĩkorwo kwĩna opportunity thĩinĩ kwa board fulani rĩ, No ũtũmwo. Ũkaheo ũgatuĩka ũtuĩke member wa board ĩyo, nĩgetha o exercise leadership yaku thĩinĩ wa board icio kana thĩinĩ wa mawĩra macio. We mheshimiwa. Angĩ no magagĩkorwo to thirikari no ĩkĩandĩkanaga rĩ, mawĩra marĩa mekuonekana rĩ, thirikari no ĩhe kĩ, no ĩheane mawĩra macio. We mheshimiwa Jude, ndũrĩ hatĩka-inĩ mũno ta arĩa angĩ, tondũ hakĩrĩ wĩra ũrakĩoneka ũrutĩte, no nĩ kũrĩ arĩa me hatĩka-inĩ. Ndarĩ gĩikaro na amwe ao, njetĩkĩria ndikamagwete marĩtwa, na maranjĩraga nĩ mareciria kũra, nĩ mareciria gũthiĩ gwa PNU, angĩ nĩ mareciria gũthiĩ DP, na maranjĩria ona no athiĩ KANU, marora ũhoro ũyũ wa mũgiginyano ũrĩa ũgakorwo kuo hĩndĩ ya nominations cia Jubilee. Nĩ kũrĩ andũ matwarire hĩndĩ ĩno kura cioyagwo, kwĩ andũ tũiguaga magĩraga andũ kũraihu makamarehe moke meyandĩkithia kwao. Mũndũ ũcio angĩgacoka age kũnominĩtwo rĩ, mũthenya wa gĩthurano rĩ, ndakoimĩra kana ndakagĩra andũ arĩa moke mathurane president, githĩ tiwe ũgate kura? Nĩma hena ũgwati ũcio na Ũguo andũ acio makanjia atĩrĩ, ngĩrĩkia, atĩ kaba kũngĩkorwo na ciama igĩrĩ ithatũ, nĩgetha tũthiĩ tũkang'eng'ane harĩa hĩndĩ ĩrĩa niĩ nawe na Njoroge na ũrĩa ũngĩ tũrang'eng'ana, nĩ tũkumĩria andũ moke gũikia kura. No makauga atĩ gĩthurano kĩnene thĩinĩ wa Central gĩgathira na nominations cia Jubilee, koguo andũ no mage gũkoimĩra. Ũngiuga Nĩ gwĩtĩkania nawe na nĩ nguga hena ũgwati ũcio, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa mũndũ ecirĩtie atĩ tondũ nĩ wathiĩ through nomination na nĩ waheo tigiti wa Jubilee, rĩu we nĩwe watuĩka MP kana nĩwe watuĩka MCA tondũ nĩ wagĩa na tigiti ũcio. But on the other hand, nĩ tũrera andũ aitũ, endai kĩama, tuĩkai atibu gwĩ kĩama, rekei twake kĩama gĩkĩ kĩgĩe na kĩ, kĩgĩe na hinya. No ũririkane kaingĩ thĩinĩ wa after nomination, andũ aingĩ arĩa magũaga maugaga nĩ kũiywo maiywo, ona arĩa matanaiywo maugaga nĩ kũiywo Gũtirĩ maiywo. Mũndũ ĩtĩkagĩra kũhotwo. No to no kaũndũ ningĩ ndũngĩthiĩ ũkĩraga andũ atĩ ndĩragũire. Na nĩ nyendete mũno tondũ kwĩ mũthuri ta ũmwe mũrata wakwa ugaga atĩ niĩ ndarũgamĩte na actually gũtiarĩ na thĩna, kĩrĩa gwekire nĩ kura itaiganire. Agetĩkĩra biũ biũ kura nĩ aheirwo, no tiekire atĩa? Itiaiganire. Itiaiganire. Agetĩkĩra defeat. Na andũ aya mathiaga nginya kũgĩra andũ kũndũ kũngĩ rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na confidence, nĩ mũndũ ũrĩa ndetĩkĩtie atĩ agĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ ũndũ wa wendi wa andũ, no arathurwo nĩ tondũ wa hinya wa ũhoti wake, ũhoti wake wa mbeca, ũhoti wake wa kũhenia system ĩna kũiya kura. Andũ acio kaingĩ nĩo makoragwo mahuana mema a mũthemba ũcio. Niĩ wa mbere ingĩenda kũ encourage andũ aitũ, tiga kuma kũrĩa wĩikaraga ũgathuranĩre kũu kũngĩ, wĩregister kũu gwaku. Ndũkanathiĩ gũthurana tondũ mama wanyu kana baba wanyu kana mũndũ wanyu nĩ athurana. Thurana tondũ wĩna patriotic, wĩ mũndũ patriotic na nĩwendete bũrũri waku na nĩwenda gũthura mũtongoria ũrĩa ũramenya nĩ egũtũtwarithia na mbere. No ũhoro ũcio wa ciama nyingĩ, ona ũgĩtuĩka ciama nyingĩ wĩra wacio ti kũgucia andũ maumĩre, ciama nyingĩ nĩ kũgeria kũ enhance democracy. No njuge tũtirĩ hihi tũrakinya hau hakuga atĩ andũ amwe nĩ maumĩraga kwaria ma nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa marathiĩ gũthura. Na nĩ ũkũmenya atĩ nĩ tũretirwo tũracoka parliament mweri 20 wa Dithemba. No mwe wa maũndũ marĩa tũrathiĩ gwĩciria nĩ ũhoro ũcio wa mawatho marĩa mahĩtũkĩtio ma gĩthurano, nĩ atĩa mangĩhota gwĩkwo nĩgetha gĩthurano gitũ gĩtuĩke even better. Na ndĩreciria atĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa tũracira. Ndenda tũmũke, mheshimiwa, nĩgetha twacokereria twarie ũhoro wa rũciũ kũrĩa Ndumberi. Ĩĩ, nĩ tũgĩkunda gacai ke haha. Na tũgĩkunda cai wĩ hau. No mbere ĩyo rĩ, ndirekagĩrĩria mũndũ oro ũguo. Mheshimiwa Jude, nĩ ndaigua wagweta NASA. NASA nĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, nĩ macokanĩrĩire no mamũinũkie. NASA mahuana ta andũ maraigua ũkiugwo mbu, mageciria nĩ gũkũrwo, magacokanĩrĩra makauga, andũ aitũ, nĩ tũkũhũrwo, nĩ tũcokanĩrĩre nĩgetha tũtikeke atĩa? Matikũmũnasa. Tutikahũrwo mũno. Koguo nĩ andũ mena gwĩtigĩra, nĩ gĩkundi kĩa iguoya irona ta iguĩka atĩa, ta ikũra na mena thĩna tondũ marĩtwo nĩ thĩna nginya nĩ marariganĩrwo. Ta rĩu ndĩraiguire atĩ ona mũnene ũmwe ũrĩa wana harĩa igũrũ nĩ arariganĩrwo nginya gũtwara one of the requirements. Iria ciendekanaga nĩgetha mũndũ aingĩre gĩthurano, ũtware uge atĩrĩrĩ, aya, ĩno nĩyo kũringana na watho, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na komiti yaku ya campaign. Ndangĩratwarire. Arathire cira. Eh? Ena cira igoti-inĩ. Rĩu rĩ, handũ ha gũtwara komiti yaku, thiĩ ũhingũre akaunti, uge ĩno nĩyo akaunti yakwa kũringana na watho ũrĩa ugĩte, ĩno nĩyo akaunti yakwa ya campaign, nĩ akaunti namba cigana na bengi na branch ĩno, nayo nĩ andũ arĩa marĩtongoragia kĩ akaunti ĩyo. No ũcio nĩ watho wandĩkĩtwo wega mũno thĩinĩ wa mabuku ma watho, no kerwo atĩ by mweri cigana ũna nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũtwarwo, no ndũraririkana, ũrahanga gũkũ kũhanga kũhanga ũgĩcambagia maũndũ, no kaũndũ karĩa very basic nĩ ũrariganĩrwo rĩ, ũcoke wambĩrĩrie kũhanyũka gũkũ igoti-inĩ atĩ uge atĩ igoti riuge watho ũyũ ndũkarũmĩrĩrwo. Ĩ kaĩ gwathire atĩa? Watho rĩcenjagio tondũ nĩ mũndũ mwene nĩ arariganĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũcoke harĩa mbere. NASA nĩ kũnasa Jubilee? NASA ĩkwĩ NASA ĩringe thĩ. Aya, kunda kindu thengiũ mũno. Twĩna Mheshimiwa Jude Jomo, nĩ mũmbunge wa Kiambu. Tũrarora maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na ũtongoria. Tũgĩcokereria nĩ ngorora nginya ciũria cianyu kana mawoni marĩa mũngĩkorwo mũtũtũmĩire. Mheshimiwa, rora wareherwo kĩ na niĩ ndore nĩ kĩ ndareherwo. Ah, ũmũthĩ nyonetio andũ mũingĩ mũno ndareherwo.